Kwa ihinda rĩtanyihiire mĩaka ĩrĩ thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kwanjĩrĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi, mũbango ũrĩa ũkoragwo gatagatĩ ka ngoro ya President Ruto. Minister wa mĩgũnda na waki wa manyũmba Wahome onekete gũcarĩkia kĩoneki gĩkĩ, akiuga thirikari yahota kwaga gũkinyanĩria itanya rĩayo rĩa waki wa nyũmba mirioni 1 kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Along the way, we may be able to recover lost time so that you can act, because we are around 140,000. Between now and March, we will be releasing 4,800 units, fully completed, owned by Kenyans, selected by Kenyans, and in about 19 different projects that will be ready. Wahome augĩte gĩtũmi gĩa kwaga gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ ti thĩna wa thirikari, no nĩ kumana na macira marĩa mahandĩtwo magoti-inĩ magĩtetia ũkinyanĩria wa mũbango ũyũ kĩanjĩrĩria-inĩ. You understand that there was a snag in the beginning and there was disruption of court cases. I think previously the program was not streamlined. The construction, the procurement systems, because we must follow the law. Oho Wahome augĩte thirikari nĩ yarĩire mũbango mũgima wa ũheani wa makĩria ma nyũmba 1,000 iria irĩkĩte, mũtaratara ũrĩa augĩte ũgũkorwo na umĩranu oro hamwe na mũbango wa marĩhi ma kahora kahora. I've heard people arguing that these houses are 2-3 million, which mama mboga, which boda boda will be able to pay 600,000. Nobody is asking for 600,000 on the first day. These houses will be paid in between 20 and 30 years. Ona thengia wa mĩhĩnga ĩtiganĩte, Wahome augĩte mũbango ũyũ ũthiĩte na mbere na gũthondeka mĩeke ya mawĩra, kũharahũra ũtonga matũũra-inĩ, oro hamwe na kũhe Akenya ũikaro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.